Nĩ niĩ ũyũ Ngai. Nĩ ndagũthathaia we Ngai mwene hinya wothe, o we ũtũũraga muoyo. Angĩkorwo nĩ gĩoko wareherwo na ndũkwĩharĩirie, don't expect an orgasm. Gũita. Nĩ ngũrigagwo. Nĩ ũraigua ũguo. Ndigĩtwo nguga atĩa. Gũita kĩ? Yani, nĩ punishment ĩrĩa njega biũ ũngĩhe mũthuri, ta thiĩ ũmũhe, ũmũigĩre wega, ũmũhe, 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 ũnjĩre kana punishment ĩyo ndĩkũingĩra. Ĩyo nĩ Mũthuri punishment. ũcio nĩ egwĩcokera, no kũmũima wathiĩ ũmũtindĩkĩte ũguo, ũmũtindĩkĩte, ũmũtindĩkĩte, na nĩ arĩgwa moko-inĩ mega. Arĩmbiũrio. Arĩmbiũrio. Hau ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ti ndamerire merore na gĩcicio ĩ. Rĩu arathiĩ aroya gĩcicio, aragĩka atĩa? Aragĩthiĩ kũrora atĩ arona atĩ kĩga gĩake nĩ kĩirũ mũno. Atĩ na rĩu arigwo atĩrĩrĩ, rĩu ti kuma hĩndĩ ĩyo, kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ ahota kũhe mũthuri wake tondũ eciragia nĩ mũcong'i. Maninaga clitoris ĩno nĩyo ĩna nerves ciothe, hau nĩho gathũrũ mũndũ, yani nĩ gathũrũ mũndũ. Hau no he mũtĩ. Maguta ma Happy Vagina nĩ makoretwo ngĩheo result ciothe njega. He ũngĩ ũratũhũrĩire thimũ mũthenya ũngĩ aratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hakaĩ aigua makĩmũhuha, rĩu mamũhuha rĩ araigua gũkia agakũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ marakĩmwĩka. Ũngĩ aratũhũrĩire thimũ aratwĩra atĩrĩrĩ, Ui, kwanja ahũrire thimũ, haro, ui, mauga mũnjũrage, mũnjũrage, mũnjũrage. Ngĩmũria nĩkĩ, nĩkĩ? Nĩ kuma na ndambirie kwĩhaka maguta macio, ndathiĩ wĩra-inĩ ndĩciragia mũthee, ndathiĩ kũndũ guothe niĩ ndirĩ ndogũtinda na mũthee, mũthee. He, niĩ nĩ ngũmũraga mũthee wakwa, ndakiuma na ndũgĩthondeke mũthee waku, mũgĩtamũranage wega. Hena mũtumia ũraiga atĩrĩ, mũthuri wake nĩ amũkoraga bafu akĩnyonga monkey. Mũno aya nini nĩ ndĩraigua kĩeha. Na nĩ ndĩrarigwo generation ĩno tũrathiĩ kũ. Ĩĩ tondũ maraima nginya kanitha service ĩ nuthu. Kaigua akĩora mũndũ akĩamba hii. Rekĩoro nĩ kũnyonga aranyonga mariki. Tondũ nĩ ohirwo njera ĩyo. Ngai mwathani Jesu. Athuri acio nĩo mararemwo nĩ ũhoro. Manyongire. Manyongire monkey. Meroreire pornography. Arabu magacoka mageka mistake, matirĩaga irio iria marenda atĩ Karo, ndĩrenda ũhe kĩndũ gĩgũtũma njũkie hau hau. Niĩ ndiheanaga blue pill. Ĩyo nĩ blue pill ĩkaga ũguo. No wende mokie? Of course niĩ ũguo ndĩrakĩrigwo ndĩrenda, no rĩu ngwenda rĩrĩ. Atumia marakĩrĩra nĩ kwaga, we. Ronire atumia makĩoya mathĩgĩ. Tereke athuri tokiai biũ, we. Ndĩrakũgeithia mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkiugĩra mwaka bye bye na ũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ na njĩra njega, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. By the way, ona no ngwendithĩrie Merry Christmas and a Happy New Year, nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe na gũtũnyitĩrĩra. Ngai akũrathime na agwĩke wega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkinyanĩra. Tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ tũkũrehagĩra ndeto cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũgũkenia nĩgetha ume thĩinĩ wa mũtondo ũrĩa ũngĩkorwo thĩinĩ waguo, na tũkohĩgania, nĩkĩo tũthiĩ na mbere tũkĩaranĩria. Na ũmũthĩ tũka gũcokia ciũria iria ũkoretwo ũgĩtũrĩria nĩgetha tũgũcokerie ciũria ici ciothe nĩgetha ũgĩe na anja ya maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩkũgia. Niĩ ndihotaga gũcokia ciũria ici, nĩ kũrĩ na mũndũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio me mothe na twĩ nake. Akoretwo prayer and fasting for the last 21 days, no nĩ egũtũ introduce, nĩ egũtwĩra nĩgetha andũ arĩa mandautaga nĩ mũhonoku, nĩ egũgĩtwĩra, then from there nĩ tũkũmenyithia ũrĩa tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩka. Karibu sana. Thank you mũnene haha ũguo, mwathani arogocwo. Amen. Kawagitheka. Ĩĩ, Mwathani rĩu arogocwo. kwĩ andũ moigaga atĩ ndũrĩ mũhonoku. Nĩ thĩ ndwamera kũrĩa ndĩrarĩ? Ĩĩ. Niĩ tiga nĩ mahoya. Ĩĩ. Ndingĩrĩ haha. Ndingĩrĩ ũũ nyonaga. Tiga nĩ mahoya. Sure. Ona ndingĩrĩ ũũ, ona mũtingĩnjĩtaga tata wa mbũrĩ. Ndĩrakwĩrire, ndĩrathire handũ hangĩ ũhiki. Thiĩte ũguo, thiĩte, thiĩte ndĩraigua na ndĩrehete nginya gatambaya ndĩkunĩkĩte, marauga ũcio tata wa mũrĩo maroka. Koguo niĩ tiga nĩ mahoya macio matũhete favor ĩyo. Tũtingĩkinya haha Ona tũkinyĩte. tũtingĩmenyekaga twagĩthiĩ Na nĩ haha. wega tũmata, ithuĩ tũhoyaga Ngai ũrĩa wombire ciĩga icio. Ũcio nĩwe Ngai Na nĩ witũ. tũmũtĩĩte, na nĩ tondũ akĩũmba ciĩga icio ndarĩ mũkĩgu. Na Ti kwaga agĩte ũndũ ũngĩ angĩka. Arĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire aciũmbe na nĩgetha tũikarage na tũkenage, tondũ atũigire gũkũ thĩ twĩkenagĩre. Ndatũigire gũkũ thĩ tũrakarage, tũtũrage atĩ tũrĩ arakara. Maita maingĩ tũrĩa ngwĩragwo no mbere ũgeithanĩtie rĩ, nĩ ngwĩraga ũhoro wa creativity ya Ngai ũrĩa ombire na ciĩga icio rĩ, nĩonaga Ngai nĩ abatiĩ gũthathaiyo. Yani aheo gũcima. Ona ũgũcokerie ngatho Mwathani, thank you for creating vagina. But you see, don't even joke. Actually wagĩrĩirwo nĩ gũcokagia ngatho. We ndũcokagia ngatho wakira ũguo ũgeciria Mwathani Ngai, yani Ngai ũkĩnyũmba ũguo ma ũkĩhe vagina ma Ngai Jesu, thank you. Thank you Ngai. Thank you Ngai. Ũgĩcoka ũkĩmĩiga Mwathani handũ atĩ no yuma na mbere na na thutha igũrũ ndathi. Kwĩna andũ ndatũnganire nao mĩaka 2018. Mũirĩtu ndatũnganire nake makoragwo me ngurubu ĩtagwo andũ arĩa mena thĩna wĩtagwo Mullerian agenesis. Mullerian nĩ kĩ? Mullerian agenesis rĩ, nĩ kĩga gĩake gĩgakũra either kĩmaita merĩ kana hatarĩ kĩga kana ciĩ nuthu. Agakorwo nja nĩ ũrona nĩ mũtumia no ndarĩ na vaginal canal, ndarĩ kana ena ndarĩ na kana ena vaginal canal, ena uterus igĩrĩ, ena ovaries inya kana ndarĩ. No mũkĩmũrora inyuĩ mũrona sawa. So angĩkorwo we yaku ĩhana kĩga kĩrĩa njerethagĩra wega, rĩu ndĩrarĩria atumia arĩa mena kĩga kĩu ndĩra. Angĩkorwo we wĩna kĩga kĩu na nĩ kĩrahota kũingĩrĩka na gĩka, ndũcokagie ngatho. Na nĩ gĩthekaga. Aya, nawe akorwo nĩ mũthuri na ndũrĩ ũrathiĩ ũgakora nĩ kĩrarũgama ũguo na gĩkahota kũruta wĩra, ndwĩrage Ngai thengiũ we. Rĩrĩa toro rĩu gĩcokie ngatho Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyũmbĩra kĩga gĩkĩ kĩrũgamaga. Ũcio araiga atĩa? Ndĩrakwĩra kwĩna andũ marĩraga ũtukũ na mũthenya makiuga atĩ ũi Mwathani kagĩta akĩrĩ karũtambĩ ga thitobu ũrĩa ndakwĩrire atĩ ageragia gwĩka ũguo, akageria akageria akageria. So akorwo mũthenya ũrĩa wona kĩarũ, na nĩ njĩraga mũndũ nginya rĩrĩ, ta rĩu hĩndĩ ndarwarĩte 2017 ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo irritable bowel syndrome. Irritable bowel syndrome rĩ, nda yaku ĩthiaga ĩgakimana ũguo ta makandũthuragia. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndahonire, ndahona for 3 months ndiathuragia, ndũrerũka ndũreka atĩa, kuma hĩndĩ ĩyo ingĩthuria njĩra ya Mwathani Jehova Ngai nĩ wega biũ nĩ ma, I don't take it for granted. Rĩu mũthĩ ũyũ ingĩthuria njĩra ya Ngai, ui Jehova Ngai tũrogocagwo because I know the pain. Arĩa honoku matagĩthuragia. Rĩu na mami witũ akwĩrire atĩa? Anga maita 10 na kamaigana mũthenya o mũthenya. So it is very healthy. Ndũgeithie mafansi maku tondũ nĩ ũramageithia. Nĩ ndeto iria wanyanjĩrĩria nacio. Mwĩroreri witũ ũhoro waku, niĩ ma ndĩmũmicĩte ma, tũtiĩrĩgaine nĩ kahinda kaigana ũna. Niĩ njĩtagwo Carol, your health coach, na nĩ ngenete mũno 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 nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ndacoka haha na nĩgetha twaranĩrie, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkũrania. Tũracokia ngatho nĩ feedback ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe, tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa wendo ũrĩa mũtũhete, tũgacokia ngatho nĩ favor ĩrĩa mũtũhete. Ta kĩmakiai nĩ mũkoretwo mwĩna wendo mũingĩ twĩ harĩa channel yakwa ya YouTube ĩtagwo Carol your health coach. Ĩtigarĩte andũ 60 twĩhinge andũ 10,000. Ũcio ti wendo mũnene, thank you mũno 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 mũno. Koguo angĩkorwo ndũ subscribe ĩte, tathiĩ harĩa subscribe. Igũrũ rĩa macio tũratũngana na inyuĩ na gũkũ bara-inĩ nginya to rĩmwe ndageria gwĩkĩra gakobia ũguo, ndageria gwĩkunĩka kumbe thauti yakwa nĩ mũmĩũĩ. Thank you mũno. Thank you mũno mũno mũno. Number 3, thank you nĩ tondũ wa feedback ĩrĩa tũragĩa ya maũndũ mega. Kwĩna andũ maratũhũrĩra magatwĩra niĩ gwakwa ndamũrano ĩrĩa ĩkoragwo kuo rĩu nĩ kwega. Atumia angĩ magatwĩra niĩ reke ngwĩre ndatherire no gũtendera gũtendera. So thank you mũno. Ona acio mũtũrumaga rĩ, Ngai nĩ wega, thank you. Irumi icio nĩ njega. Kwĩna arĩa maratũruma nao. Na rĩu rĩ, hena andũ renda tũcokerie ciũria. Inyuĩ mũtũrutaga mahĩtia, mũtigacoke gũtũruta mahĩtia. Mũrutage Ngai we wombire. Ũcio rĩu nĩwe mũbatiĩ kũũria, ithuĩ tugaga ũrĩa ekĩte. Koguo mistake is not ours, mistake is for God. Ũcio rĩu ũcio no ũmũrie ciũria, nĩkĩ gĩatũmire ũmbe vagina, nĩkĩ gĩatũmire ũreke ĩikarage ũguo. Ũcio nowe ũngĩhota gũcokia ciũria icio. Rĩu ithuĩ nĩ gũtũhũthĩra tũhũthagĩra kwaria ũrĩa ombire. Tukaria ũrĩa kũrĩ. Na rĩu rĩmwe nĩ andũ nĩ marakinya handũ by the way nĩ weka wega nĩ ũndũ wacio matũikagĩria ciugo. Initially nĩ ndambĩtie kũigua ta ndĩrarakara, no nĩ wanjĩrire kiugo kĩmwe. Ũkĩnjĩra Carol, andũ no marĩkũrumaga, andũ no marĩkwĩraga wega, arĩa angĩ nĩ marĩandĩkaga indo njũru, arĩa angĩ marĩkũhũragĩra thimũ, kwĩna o mahũraga thimũ na makauga maũndũ moru, no percentage ĩrĩa nene nĩ gũtũrathimithia matũrathimithagia. So no kĩnjĩra atĩrĩ, ndikanaigue ndakarĩte tondũ ĩyo nĩ opinion yao na ndingĩmĩcenjia. Na ndũngĩcenjia opinion. So ona acio magĩtũruma nĩ no mekaga wega tondũ nĩ matũheaga hinya wa gũthiĩ na mbere, but arĩa matũrathimithagia nĩ waingĩ. Na ningĩ rĩ, ona ũcio nĩ ona ũndũ ũmwe ũngĩona na acio mararumana, we nĩwe wĩna bundles ciake na nĩwe ũrerorera acoke akũrume. Na hena mũndũ ũranjĩraga atĩrĩrĩ, tika Carol no ĩtĩkĩre tũtamũrane. Ngai Mwathani. Ndamwĩra ũcio Ndĩramwĩra ũcio nĩ mũhonoku nĩ wa Jesu. Ĩĩ, nĩ wa Jesu na ndiendaga itherũ na ndendaga itherũ na By the way, Ngai. hakinya he Ngai ndithakaga. Ndino oguo tũrĩ thĩinĩ wa channel ĩno tũra interact na andũ amwe ahonoku, angĩ ti ahonoku, angĩ ona matiĩtĩkĩtie maũndũ mangĩ. So ũguo tũkamwelcome na views ciaku nĩ cia bata mũno, tũraci respect. Ciothe. Ona we ugaga ti wega, we respect that opinion okay. because it is your opinion na maũndũ macio mothe nĩ mega. Rĩu rĩ, tũracokia ciũria iria andũ makoretwo makĩũria, Na nĩ nyingĩ. na kwĩna andũ aingĩ mũno, kwĩna atumia aingĩ mũno makoretwo makiuga nĩ moririe ũhoro wa orgasm na orgasm ndiũĩ nĩ kĩ. Hihi andũ aya tũkũmateithia atĩa rĩu, tondũ rĩu nĩ twakĩmatarĩrie no atumia aingĩ matiũĩ orgasm nĩ tondũ rĩngĩ nĩ mbarĩ ya kanyakanya kana kanyakanywo. Nĩatuĩkire mbarĩ ya kanyakanya by the way. Na ndiũĩ hihi tũngiuga orgasm tũigie nĩ gathũrũ mũndũ Gathuru mũndũ, ndakwĩrire nĩ harĩa hahingũkaga, hakahingũka nerves, hakahingũka mĩkiha, hakahingũka yani ũhingũkaga kĩndũ gĩothe. Hau nĩho gathuru mũndũ, gathuru mũndũ karĩa ũkinyaga ũkauga, "Mwathani Jehova, nĩ niĩ ũyũ Ngai." Nĩ ndagũthathaia we Ngai mwene hinya wothe, o we ũtũraga muoyo. Nake ũrĩa wa gũteithia kũruta wĩra ũcio ũkamwĩra, "Nĩguo baba witũ, thank you daddy, thank you." Ĩĩ. Hihi rĩ, atumia aingĩ atumia aingĩ makoretwo makiuga matiũĩ orgasm nĩ kĩ, na ona matirĩ makinya handũ hau ũguo. It's Na so sad. nĩ tũraiga atumia nĩ maraiga tũrathiĩ tũkĩma andũ acio, tũkũmateithia atĩa rĩu tondũ amwe ao? Well, kwĩna wa ngoretwo ngĩ interact nao na nĩndĩrakena tondũ nĩ andũ nĩ willing kwaria na nĩgetha tũmenyage maũndũ maya tũraria ti matũhũhũ tũkoragwo namo, tondũ nĩ matũheaga feedback. Eh. Kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa ũngĩcoka show-inĩ ĩyo, na ndĩrenda mwĩroreri, angĩkorwo nduonete show itũ ĩrĩa ya orgasm, ũcoke harĩa YouTube ũthiĩ wambe ũmĩcarie nĩgetha rĩngĩ ũnyite nĩkĩ tũroiga, eh. Mũndũ ũrĩa wa woka ena thĩna ũcio nĩ nyambaga kũmũ assess kana kũmũthikĩrĩria, na no nyende rĩngĩ tũteithie mwĩroreri ũrĩa ũtangĩhota rĩngĩ kũnjarĩria kana akoretwo akĩgeria kũ book na rĩngĩ ndironeka tondũ rĩmwe nĩ ngoretwo ndĩ busy. Assessment ya mbere nĩ rĩrĩ, orgasm ndaugire ndiumaga mwĩrĩ-inĩ, ndiumaga nyama-inĩ, yambaga kuma hakiri-inĩ he mũtumia. So mũtumia nĩ twaharĩrĩirie tũkiuga atĩrĩ, meharĩrĩria ma mũtumia, it is totally different. Angĩgĩkorwo nĩ mbarĩ ya kanyakanya ũrĩa ũmĩtaga rĩ, na rĩngĩ tuge atĩrĩrĩ, psychologically he maũndũ ta reke twambe tũrore psychologically maũndũ ta maigana. Wa mbere, angĩkorwo ndũkwĩharĩrie no gĩoko waigua o mekaga ũguo. Hey. Ona ndira Ndũkanjũrie ndamenyeire kũ. Ona Ngai nginya ona gũtiaragio. Ehe. Angĩkorwo nĩ gĩoko wareherwo na ndũkwĩharĩirie, don't expect an orgasm. Number two, angĩkorwo mũndũ ũragũkuhĩrĩria mũtĩ mwĩna unresolved issues, angĩkorwo kwĩna unresolved issues, ona mũkĩendaga mũthiĩ kũ, kĩrĩa gĩgwĩkĩka nĩ atĩrĩrĩ, hena difference. Actually ngwambĩrĩria hau, hena difference ya orgasm na difference ya kũrĩkia, yani ndiũĩ ngumĩta atĩa gwĩta. Ngumu nĩ ngũrigagwo. Nĩ ũraigua ũguo. Ngũrigĩtwo nguga atĩa? Gũita kĩ? Yani I want to differentiate, but no ririkana twaugire atĩ pleasure na pressure. So mutumia ũyũ angĩkorwo ndarĩ psychologically prepared, ona athiĩ kũ kana kũ, ndangĩka atĩa. Kĩndũ kĩngĩ nyonete na nĩ njĩrĩtwo nĩ athuri na nĩ ngoretwo ngĩkwĩra na athuri nĩ maranjĩra na niĩ nĩ ndĩrakinyia riboti ĩyo, atumia twatuire sex nĩ biacara. Angĩkorwo wathire harĩa sex ĩ biacara, give me, I give you. If you don't give me, I don't give you. Atĩ kana ũrathiĩ harĩa gwĩciria nĩ mũndũ ũcio ũrateithia, ĩhĩ ndikũmũhe, reke ndĩmũ punish. Ĩyo ĩtagwo punishment mauga. Actually niĩ reke ngwĩre, mũtumia nĩ punishment ĩrĩa njega biũ ũngĩhe mũthuri, ta thiĩ ũmũhe, ũmũigĩre wega, ũmũhe, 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 ũnjĩre kana punishment ĩyo ndĩkũingĩra. Ĩyo nĩ Mũthuri punishment. Ũcio nĩ egwĩcokera no kũmũima wathiĩ ũmũtindĩkĩte ũguo, ũmũtindĩkĩte, ũmũtindĩkĩte, na nĩ arĩgwa moko-inĩ mega. Arĩ mbiũrio. Arĩmbiũrio. No ndenda gũkũhe ĩyo nĩ mũtumia mũgima wanjĩrire ũguo, mũtumia mũgima wa mbũri nĩwe wanjĩrire we mũthuri wake angĩhĩtania nake, punishment ĩrĩa mũheaga, athiaga akamũhe, akamũigĩra wega na akeka atĩa na kuma, na makahota mũthuri ũcio nĩwe wĩcokagĩra no kuga atĩ ũmũpunish. So orgasm tugire atĩrĩrĩ, atumia aya, mũtumia ũyũ ũtaragĩa na orgasm rĩ, no akorwo psychological, but number also no akorwo physical, kĩndũ gĩtagwo self esteem. Na andũ aingĩ nĩ morĩtie self esteem ingĩka atĩa. Kwĩna mũtumia wĩmenete tondũ ndarenda mwĩrĩ wake, akaiga ndĩ mũtungu, anga ndĩ na kĩ. Ndĩna ndĩna baby fat. Baby fat. Ũngĩ nake arauga, "Niĩ ndikorwo ndĩ mũthaka." He ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, Araigire atĩa? Ti ndamerire merore na gĩcicio ĩ. Rĩu arathiĩ aroya gĩcicio, aragĩka atĩa? Aragĩthiĩ kũrora atĩ arona atĩ kĩga gĩake nĩ kĩirũ mũno, atĩ na rĩu arigwo atĩrĩrĩ, rĩu ti kuma hĩndĩ ĩyo, kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ ahota kũhe mũthuri wake tondũ eciragia nĩ mũcong'i. Ngĩmwĩra nĩ ũrĩ wa he he handũ ũrakĩ compare ũrona gĩaku gĩ kĩirũ kana gĩ, I mean, ndũĩ ũrĩa kĩga kĩu kĩha, I mean, ndĩrenda kũmini atĩrĩrĩ, self esteem ĩmwe na nĩ ithuĩ twĩĩkagĩrĩra tondũ ndũĩ kĩga kĩu kana nĩ ũrĩ wa compare, no ũgĩkorirwo nĩ ũrĩ wagĩthiĩ ũga compare. Ũngĩ nake aranjĩrire atĩ anga arerirwo nĩ mũthuri wake anga nĩ kĩaramu nĩ kĩ, so mũthuri, mũtumia ũcio already hakiri ciake nĩ Nĩ athũkio. nĩetĩkĩtie. Aya, ũngĩ aranjĩrire atĩ tondũ nĩ agĩire mwana natural, no korwo atĩ eciragia ndacokanire. Nũ wakwĩrire ũguo? Self esteem ĩno rĩ, most of the time ĩkoragwo ĩ internal na nĩ psychological. It is more psychological na nĩ internal. We nĩwe wĩĩraga, we nĩwe ugaga ũguo. He mũtumia ũngenagia mũno, mũtumia nyendete gũthikĩrĩria mathomo make, ũrĩa tata ũrĩa watwatwa Pastor Sue. Pastor Sue nĩ angenagia na meraga atĩrĩrĩ, atĩ mũreciria atĩ atĩrĩ atĩ mũthuri arathire tondũ wĩna gĩta gĩkĩ gĩakwa nĩ mũrakĩona na nĩguo nĩ rwona show ĩyo. So I mean, angĩkorwo ũreciria we nĩwe ũrenda gũ, and you see, now the problem is self esteem yaku ĩ thĩ, ũtwaraga insecurity ĩyo kwĩ mũndũ wa kwĩ mũthuri waku. Koguo noka harĩa athiĩ gũkũhutia, ũrĩmwĩra, "Ah, tigana, gĩta gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩũru," kana athiĩ gũgwĩka kaũndũ kega, athiĩ gũkũhutia, kwĩna arĩa marathiĩ kũhutio makamwĩra, "Rĩu we caitani ici ndwe ngoma." Orgasm yũkaga nĩgetha nerves icio cia stimulate. Nerves icio no mũhaka ciũkĩrio. Cigũgĩũkĩrio atĩa akorwo ndũkũhutio? Cigũkĩrio atĩa akorwo ndũkwenda gwĩkwo ũndũ ũrenda ũke na ũrĩa twĩragwo na ũrĩa tũĩ atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ ũrĩa ũmbĩtwo rĩ, to mũhaka penetration ĩ happen nĩgetha agĩe na orgasm. Angĩkorwo kwĩna njĩra ingĩ cingĩhũthĩrwo, na nĩ njũĩ nĩ tũrĩgĩa na show ya kuonania njĩra icio ingĩ tũngĩhũthĩra nĩ irĩkũ cia gũteithia mũtumia ũyũ agĩe na orgasm. So no mũhaka ũkorwo nawe ũhingũkĩte, na nĩgetha ũgĩe orgasm no mũhaka ũhingũke ũguo mwĩrĩ waku ũrahingũka. Now the other challenge I've seen, na nĩ tũkoretwo tũkĩona ciũria icio ciroka, hena atumia either marĩ anini kana nĩ tondũ wa mawĩtĩkio ma culture yao, nĩ mekirwo kĩndũ gĩtagwo FGM, nĩ matinirio, magĩtinio clitoris yao. So atumia acio nĩ makoretwo magĩkorwo na ihinda iritũ rĩa kũgeria kũgĩa na orgasm na matirakinya, na nĩ makoretwo makĩnjũria no mũno. Gatumĩrĩrwo. Ngoretwo ngĩka research ĩyo tondũ ũhoro ũcio nĩ ndĩraigua wĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Amwe ti kwenda mendire, nĩ gwĩkora mekorire. Na ningĩ angĩ makĩrwo anga korwo kwarĩ na kĩrumi. Makĩrwo anga kwarĩ na kĩrumi, na nĩ maracaba mũno. Na angĩkorwo we wĩ mũtumia hau na wĩna kana ga kairĩtu, tiga gũti tiga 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 gũtinia gwĩkwo, mũrĩo. Tiga gũkonũha ũguo, tiga gũkonũha. Ũcio nĩguo mũrĩo rĩu. Rĩu ũraiga atĩa mũtumia? Actually, reke rĩu reke ngũthamithie biologically. Clitoris niho nerves cia mũtumia iria nyingĩ cirĩ, na ngwĩciria ndirĩ sure, na no nyende nĩ tũgwĩka research ĩyo nawe tũmenye atĩrĩrĩ, arĩa ma maru introduce ũhoro ũcio wa mũtumia kũgimara rĩ, ngwĩciria maugaga atĩ maratinia atĩ nĩgetha mũtumia ũcio ndakaume na nja. Na ndakahũre ũmara, that is the was the reason. Nĩtiguo moigaga. Nĩkĩ? Tondũ maninaga nerves ciake, maninaga clitoris ĩno nĩyo ĩna nerves ciothe. Hau nĩho gathũrũ mũndũ, yani nĩ gathũrũ mũndũ. Hau no he mũtĩ. Yani nĩ ta ũrĩa ũngĩegekwo, nĩ ndũngĩegekwo haha ũtheke, ta wĩyũrie, ũngĩegekwo haha no ngatheketheka, no ũngĩegekwo haha nĩ ũigua. Hau naho nĩho hau nĩho nerves cikoragwo, nginya hau nĩho ũhoro wothe umaga. So hĩndĩ ĩrĩa Ũngĩiga hau hatinio nĩho rĩ- mũtumia aitagĩra. Well, ti hau, to hau tu, tondũ mũtumia e orgasm different kũringana na show ĩrĩa ndakwĩrire. Kwĩna orgasm yumaga na kũu thĩinĩ, he G spot na hau thĩinĩ, G spot ĩna hau thĩinĩ handũ handũ ndikagia handũ ehe na hau ũguo thĩinĩ. Na he orgasm ĩngĩ nayo yumaga na kũu uterus-inĩ, na kũu ĩhingũraga ũkaigua gũkũ kwahingũka, gũkũringana na stimulation. Na kwĩ angĩ mastimulategwo na nyondo, kwĩ mũndũ, na kwĩ angĩ mastimulategwo na gũkũ ngingo. So but nerves iria nyingĩ biũ ci harĩa clitoris. Rĩu rĩrĩa wagĩthiĩ wagĩtinia ĩ, and then unfortunately aingĩ amwe matinirio marĩ anini, matiarĩ na consent, matiarĩ, ndĩreciria, na nĩ njũĩ atĩ ona thirikari ya Kenya ndĩtĩkĩrĩtie ũndũ ũcio. So gũthiĩ akorwo nĩ akenda gũtinio e mũgima rĩ, reke agatinio e mũgima, tiga kũmũnũha e Kana mũnini. etinie. Tiga kũmũnũha e mũnini. Ndangĩtirie. Well, ndiũĩ niĩ no rĩu ndirĩ nda interact, no nĩ njũĩ nĩ ngoretwo ngĩthikĩrĩria maũndũ macio mũno, na ndĩraigua kĩeha mũno ndaigua atumia magĩũka makanjĩra ũrĩa gwathire. Na ũrĩa makoretwo magĩcaba, nĩ maracaba. So orgasm mũtumia nĩ agaga kũgĩa nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe twacũngĩrĩria, na kana gũkorwo nginya environment ĩrĩa twaugire, no ikaco ĩrĩa twekire ya environment, tondũ mũtumia ombĩtwo atĩrĩ, arenda handũ safe, enda handũ ta rĩu kwĩ mũndũ kũringana na angĩkorwo ndũrĩ na adrenaline nyingĩ. Adrenaline hormone nĩ ĩrĩa ya kwenda gwĩka ũndũ wa ũgũrũki, in quotes. Ndũngĩ, kwĩna andũ matangĩka ũhoro ũyũ, thitima cioni. Ĩĩ, kwĩna andũ mendaga, ona in fact ona hena ũngĩ nĩ gakuo ekaga ũũ, yani ndangĩka atĩ na nginya ndangĩruta nguo ciothe, no ekire ũũ haha mwena-inĩ ũguo, tondũ ũguo ndarĩ na adrenaline na ndarĩ environment ĩyo, ndaraigua ĩ comfortable. Na to ũcio no atwarwo Mombatha kũndũ kũngĩ, athiĩ atige eka kĩũndũ kĩngĩ kĩnene mũno o ũcio mũraugaga no tũthiĩ aeke. So environment. So mũtumia ũyũ ũtaragĩa na orgasm rĩ, no tũmũteithie mũno ũhoro wa self esteem. Nĩkĩo tugaga ũinvest na we mwene kamũnungo karĩa twaugire. Yani show ici tũkoretwo mwaka ũyũ nĩ mũthaka mũno, tondũ tũkoretwo tũkĩmathomithia mũno. Nĩ twĩna show ĩrĩa twekire ũhoro waku kwĩrora na ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩka atĩa, ũkĩiga mwĩrĩ waku wega. Okorwo nĩ ũraigua maguta macio nĩmo thĩna rĩ, tiga gũ-focus namo mũno, but do something. Maguta macio nĩ ũkoretwo ũkĩheo riboti yamo, nĩ marĩa ma Happy Vagina? Oh, maguta ma Happy Vagina nĩ makoretwo ngĩheo result ciothe njega na imwe njega na ingĩ funny na ingĩ njũru. Ĩrĩa njega mũno yũkaga ĩ he ũngĩ ũratũhũrĩire thimũ mũthenya ũngĩ, atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ hakaĩ aigua makĩmũhuha. Rĩu mamũhuha rĩ, araigua gũkia, agakũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ marakĩmwĩka. Ũngĩ aratũhũrĩire thimũ aratwĩra atĩrĩrĩ, "Ui," kwanja ahũrire thimũ, "Haro, ui, mauga mũnjũrage, mũnjũrage, mũnjũrage." Ngĩmũria nĩkĩ, nĩkĩ. Nĩ kuma na ndambirie kwĩhaka maguta macio, ndathi wĩra-inĩ ndĩciragia o mũthee, ndathi kũndũ guothe niĩ ndirĩ gũtinda na mũthee. Mũthee he niĩ nĩ ngũmũraga mũthee wakwa. Ndakiuma na ndũgĩthondeke mũthee waku mũgĩtamũranage wega. Rĩu koguo nĩ tũiguĩte result nyingĩ. Kwĩna angĩ nao magĩkwĩrĩte, "He, niĩ ndiramenya ĩ, niĩ ndirenda kwĩhaka, ndikae gwĩka atĩa, ndikae kũigua ũũ." But the oils have been helping. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ mateithĩtie nginya self esteem ĩgũkĩra, agakwĩra haiya. Koguo kĩga gĩkĩ onakĩo nĩ kĩendaga maguta na tũtiamenyaga o ũrĩa twĩhakaga ũthiũ, kumbe onakuo gũkũ thĩ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo. Yes, so koguo the point nĩ atĩrĩrĩ, wĩrore, invest in yourself. Rĩu rĩ, nĩ kwĩna andũ angĩ rĩrĩ, kwĩna ciũria tũkoretwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũyũ rĩ, mũthuri wake hĩndĩ ĩrĩa mara have sex nake ahanaga tarĩ mbara, na hĩndĩ ĩyo nĩguo aiguaga we agĩkena. Hĩndĩ ĩyo ona no athiĩ atũrutũranie thuruarĩ, aingĩre kũu na hinya. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũyũ arakaya nĩguo mũthuri ũyũ arakena. Acio O nayo mũthuri nĩwe ũkenaga? Ĩni. Rĩu ũcio ũcio ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũthuri ũcio nĩwe wĩna psychological problem. Hena ũndũ either atarisovire e mũnini. Aingĩ ũngĩtuĩria rĩu nomenya rĩu ithuĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, ũngĩona tũrĩ agima ũguo, tũgĩtembea ũguo na niĩ nawe haha, nona ũguo tũrĩ agima, thĩinĩ witũ hena kana twĩ twana thĩinĩ witũ getagwo the inner child. Kana kau rĩ, nĩ karĩ memory njega mũno, karirikanaga maũndũ maingĩ mũno macio ma tene. Na kana kau rĩ, ũngĩaga gũkarisolve, gatũraga kũgiaga wĩ mũndũ mũgima na ũreka mĩtugo ta ya mwana. Andũ aingĩ gũkũ ũrona magĩtembea nĩ ciana, to matirĩ mehera hau kana-inĩ. Mũthuri ta ũcio no gũkorwo either nĩ arĩ ekora e kũndũ handũ arĩ violent e mũnini, either nĩ atuĩkire sexually abused, na nĩ ũĩ athuri matiaragia ũhoro wa gũtuĩka sexually abused, na nĩ ũĩ athuri nĩ matuĩkaga sexually abused. Nĩ ũĩ ũguo atĩ athuri nĩ mathiaga makanyitwo? Nĩ tũrona airĩtu a wĩra manĩo monagia tũhĩĩ gwĩka maũndũ maya twĩ tũnini. Kana kau Gakaingĩrithagia handũ gatiriganagĩrwo, gatarenda. Kana kau gatiriganagĩrwo. So you either become vigorous ũguo kana ũkareserve, ũkehera, ũkamena ũndũ ũcio. Those are the two ways. Number two, no akorwo mũthuri ũcio rĩngĩ e mũgima athire ta mũndũ rĩngĩ wĩ thĩinĩ wa military kana kĩ, agĩthiĩ in a war zone, akiona violence nyingĩ mũno. Haya, number three, no akorwo mũthuri ũcio nĩ onete pornography mũno, pornography ĩrĩa ĩna violence, arenda ũguo rĩu arenda gũ try out ũguo akoretwo akĩona. Number four, no akorwo mũthuri ũcio we mwene rĩ, ena matũkũya me thĩinĩ wake na ndaramenya ekũmaruta atĩa, ageciria Ataroraga thuruarĩ. Yes. Rĩu athũkĩtie ithano ikigiwa. Nowe ũgĩcigũraga, ndĩ hope nĩwe ũgĩcigũraga. But you see, that is unresolved issues. Mũndũ ũcio na unresolved issues na kĩrĩa gũgũthiĩ Egũ transfer ũndũ ũcio rĩu kwĩ mũtumia. Mũtumia ũkona matũkũya tũmetaga onake ũkona unresolved issues, akoragwo na ĩngĩ ĩtaramenyeka nĩ yanakũ, no nĩ tondũ ndarahota, ndaramenya kũrĩa ekũmĩrorereria. Nĩ njũĩ nĩ tũkuona show ya kwaria ũhoro wa hormones ici na ũrĩa ci interferega, adrenaline, testosterone, estrogen, nĩgetha mũndũ anyite atĩrĩrĩ, he kahinda kamwe wonaga weka mĩtugo ũkarigwo, ĩ rĩu ndeka mĩtugo ta ya kĩhĩ atĩa? Kumbe nĩ hormone fulani yeka ũguo, yes. Rĩu rĩ, hena mũtu hena mũthuri wega gũtũria kĩũria akaiga atĩ kĩga kĩa mũtumia wake gĩkoretwo gĩkĩrutaga smell na nĩ mageretie gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ngũrani ngwe nĩgetha mũtumia ũyũ atuĩke wa gũkorwo agĩteithĩka, na arũme aingĩ mũno macokete makiuga ciĩga nĩ kĩranunga. Hihi na wacio tũkũmateithia atĩa? Njĩtĩkĩrio na ndute mĩwani nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩeha, no nĩ ndĩrakena mũno tondũ athuri nĩ maratwĩrorera, tondũ athuri nĩ maroria kĩũria kĩu on behalf ya atumia ao. Kwĩna athuri amwe maroria na nĩ mararigwo, magakũria atĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrona ĩ kĩga nĩ kĩranunga ĩ, kana ndarahota nginya ku appreciate sex ĩ, no ndamwĩra akamena. Kwĩna ũngĩ aranjĩrire arageririe nginya kũmwĩra ndũkĩrorere gacũũ gaka, yani amũthaithe merorere show hamwe, akarega. Hena atumia on that note, ona itarĩ ndamba gũcokia, ndakwĩra hena atumia mamenete mũno thaa ici, marerire athuri ao, maranjĩrire atĩ mameraga, ndũthiĩ ũkone kana ũcio waku. Niĩ ndirĩ na ũru, niĩ ona ndikoragwo na ũru na inyuĩ, niĩ nĩ gũthomithia thomithagia. Na gũtirĩ mũthuri Na gũtirĩ ũrenda. Mũthuri ndĩrenda na nĩ twĩ haha nĩgetha tũmathomithie, koguo ndirĩ na ũru, eh. So hena athuri mara, mara mũthuri nĩ ona ũguo na nĩ ararigwo kwĩra mũtumia wake atĩa. Atumia nĩ mara, ndĩrahoya Ngai atĩ atumia no metĩkĩre kwĩrorera onao na maiyũkie ũndũ ũyũ, na kwĩna arĩa meroreire. No mũthuri ũcio no amũteithie wa mbere kũmũteithia atige kwamba kwĩmena, to most likely ararega kwaria ũhoro ũcio tondũ nĩ emenete. Ti kuga we ndaiguaga mũnungo ũcio, I am sure nĩ aiguaga akemena. So angĩamba kwamba kũgeria kũmũteithia, no ndũkamwĩre direct. Ta rĩu hena mũthuri mũrata wakwa, ndimũĩ, tũtirĩ tuonana nake, no nĩ mũrata wakwa tondũ nĩ mwĩroreri witũ, na rĩrĩa ahũrire thimũ akĩheana thĩna ũcio, ndamũheire wisdom, ngĩmwĩra tũgwĩka ũguo ĩ, tũkuoya indo ici. Hena kĩndũ gĩtagwo kombucha. Kombucha ngwĩraga nĩ probiotic. Kombucha ĩkoragwo ĩ ya gũteithia bacteria nĩgetha ĩ balance, nĩgetha mũtumia ũcio atige gũkorwo na thĩna ũcio. Hena kĩndũ gĩtagwo Happy Vagina oil. So mũthuri ũcio tũrarĩkanĩire nake wega, ndĩramũhe wisdom, aragũrire indo ciake cia mũthuri na cia mũtumia, arabu athiĩ harĩa metha-inĩ mararanĩria, ara wisdom ĩramũteithia mũtumia arayũkia na ũhoro ũcio nĩ ahonire. Mũtumia ũcio rĩu atinda akiuga, he ona ndirĩgĩte kũrwara, no ndaramenya nĩ mũthuri wamũthondekire, no ndamenyire agĩthondeka, tondũ agũra indo ici twa indo ici njaragia ũhoro wacio nĩ irio. Okorwo nĩ kombucha rĩ, mũkũnyua hamwe mwĩna mũthuri waku, nĩ ta ũrĩa twĩranaga tũkwarania maĩ, we nĩ ũnyuire maĩ, nĩ ũnyuire maĩ. Mũthuri ũcio no ahũthĩre wisdom yake. At the same time, ona mũtumia no ahũthĩre wisdom yake. Hena atumia o ũguo athuri marakoretwo magĩkũria, nani nĩ maranjũria atumia atĩrĩrĩ, rĩu mũthuri wakwa ndarũgamaga, ndahotaga ũndũ, kana akinya hau no gũita, o akinya no gũita, o ta tũtarĩkĩtie agaita, ngũmũteithia atĩa? Ngamwĩra mũtumia akanjĩra niĩ ingĩmwĩra no ahũrire. Ngamwĩra nĩ sawa, tũkũhũthĩra wisdom. So wisdom nĩyo ĩbataraga kũhũthĩrwo, tũkamenya atĩrĩrĩ, ici nĩ irio, ti ũrogi tũrahe mũndũ, ti kĩndũ, na nĩ kĩndũ nginya mũthuri na mũtumia mangĩrĩa. Akorwo mwĩ hamwe rĩ, mũkĩna nĩ mũrugaga gacũrũ rĩ, mũtiĩkĩre gacũrũ-inĩ kanyu, mũnyue hamwe, mũiguane, mũtwarane hamwe. Andũ arĩa nĩ kũiguana maiguanaga, so yeah. Yaya, no rĩu nĩ wĩrĩga gũtũhe na mũtumia ũraiga kĩga kĩa mũthuri gĩkĩ rĩ gĩtirarũgama, kĩarega kũrũgama, hihi nĩ kũnyonga maranyonga monkey kana kĩ? Tondũ hena mũtumia ũraiga atĩrĩ, mũthuri wake nĩ amũkoraga bafu akĩnyonga monkey. Mũno aya nini nĩ ndĩraigua kĩeha na nĩ ndĩrarigwo generation ĩno tũrathiĩ kũ. Ĩ tondũ maraima nginya kanitha service ĩ nuthu, kaigua akĩora mũndũ akĩamba hii rekĩoro nĩ kũnyonga aranyonga monkey. Tondũ nĩ ohire njera ĩyo, Ngai Mwathani Jesu. Generation na nĩ ũrona ciũria iria ciroka rĩ, aingĩ nĩ between 25, amwe na nginya 20s, nginya matanakinyia 40. Athuri acio nĩo mararemwo nĩ ũhoro. Manyongire. Manyongire monkey, meroreire pornography, arabu magacoka mageka mistake, matirĩaga irio iria ciagĩrĩire, matirĩaga irio iria ciagĩrĩire. Haya, twandĩkĩra message, marenda atĩa? Marenda atĩ, Karo, ndĩrenda ũhe kĩndũ gĩgũtũma njũkie hau hau. Niĩ ndiheanaga blue pill. Ĩyo nĩ blue pill ĩkaga ũguo. No wende mokie? Of course, niĩ ũguo ndĩrakĩrigwo ndĩrenda, no rĩu ngwenda rĩrĩ atumia marakĩrĩra nĩ kwaga we ronire atumia makĩoya mathĩgĩ. Tereke athuri tokiai biũ, we nĩ kũũru gũkũ. Ti kwega thi. We, ti kwega. Tungatai andũ anyu ĩrĩ mũndũ kuhe mũndũ ũyũ we. We. Atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, na ithuĩ ti Ngai Ĩ, nĩ Ngai- ũcio nĩ Ngai, nĩ Ngai, kĩga ĩ. kĩu kĩrũgamage Eh, ũguo. ĩ. Ndakwĩra wona kĩarũgama ũkeraga ũgakiuga ui Ngai nĩ kĩarũgama, ĩ thengiũ ũguo cikũrĩ we mwathani, tondũ ndakwĩra kwĩ mũndũ ũngĩrĩha anything sure. nĩgetha kĩrũgame, so mararemwo. Arĩ korwo no mone SMS iria wandĩkagĩrwo. Oh my goodness, nĩ ndiakuonia thaa ici na twambirie gũcicokia rũcinĩ, no thaa ici twĩna message ngiri ici 2,000 bado tũtarĩ tũracokia, na nĩ andũ mena kĩeha nĩ kũrigwo gũtirĩ kĩga kĩ gũtirĩ ũndũ ũra function. No we wona waku wa function ũkauga ũkeraga Ngai thengiũ, na tũtige gũtake ũndũ ũyũ for granted. So niĩ no nyende mokie, niĩ nĩ ngwenda marũgamie ciĩga ciao, no ndikwenda marũgamie ciĩga ciao ũndũ ũkũrũgama thakame cirũgame ndĩmaiguage atĩ maroirwo mũkawa makuĩte. Koguo niĩ ndiheanaga blue pill, niĩ ndiheanaga kĩndũ gĩgũgũtũma hau hau, niĩ ngũthondekaga hakiri na ona rĩu point ĩyo actually. Na no njĩre rĩu mũndũ mwĩroreri ũkoretwo agĩtwandĩkĩra message, akanyandĩkĩra message akanjĩra, "Karo, ngoretwo ngĩ struggle na masturbation, ndeithia." Ndamwĩra niĩ nyanjagia na hakiri rĩ, akona ta ndiũ kana mareciria hena ndawa thondekete ngĩtigithia. No masturbation to yanjirie haha, no mũhaka yambe ĩhonio haha, tucoke twĩke atĩa, tũikũrũke. So ngũkũhe irio, niĩ ngũheaga irio indo ta mũkombero. Niĩ actually nĩ package ĩtagwo Wonderman package. Wonderman package ĩkoragwo mũkombero, Prunus africana, ĩyo ĩngĩ ĩtagwo atĩa, maka na ashwagandha. Icio nĩcio ciĩtagwo Wonderman package, nĩcio cigũteithia mwĩrĩ ũcio ũhote kũrũgama. Twarĩkanĩire atĩrĩrĩ, kũrũgamia kĩga kĩu nĩ gũcera gwa thakame na nerves, full stop. Angĩkorwo nerves na thakame citiracera wega, ndĩkũrũgama sawa. Hena mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ, mũndũ mwaganu akĩiga atĩ mũthuri wake atĩ endaga gũkoma na mũtumia wake ena thuruarĩ, rĩu matũraga karima harĩa gatagatĩ. Kai, mwathani Ngai, gwathi hacio hau nĩ acio batie. Atumia gũtigeragĩra maũndũ. Atĩrĩrĩ, nyambe ũnjĩre atĩ endaga endaga atũre karima. Atũraga karima. Ngai. Ngai, ithuĩ nĩ tũgakinya kũu. Nĩ tondũ nĩ mũthuri. Tũkũmũteithia atĩa ũcio? Athuri ona inyuĩ nĩ tũkũbatara gũcenjia. Okay, no korwo thikũmũtuĩra cira, no ka hi ndagĩtarũraga nyingĩ, ndagĩthũkagia nyingĩ mũno. Rĩu tũtikũmũtuĩra cira, no korwo rĩrĩ, no korwo fantasy yake nĩyo. No koguo nĩguo endaga, no rĩu kai mũtumia ũcio kaĩ ena thĩna. Ena thĩna mũingĩ. In fact, you know, people have issues, people have real issues. Ndĩrakwĩrire- Hena mũtumia ũngĩ nake araiga atĩrĩ, atĩ mũthuri wake endaga gũkoma na mbere nake na nĩguo na thutha. Ngwendaga kũririkania ũhoro ũcio. Na andũ marona tarĩ ithako twĩ narĩo haha. Maka tũtiũkĩte gũthaka gũkũ, tũtiũkĩte gũthaka, no maũndũ maya mekuo na mũndũ akiraga namo, ũgacoka ũgathiĩ ũkagĩa stress, ũgatũra na ndũngĩaria mbere ya andũ. Ũngĩ aranjĩrire, ndaririkana ũngĩ ũrĩa ndakwĩraga, anjĩrire atĩ athire akĩigua andũ makĩaria ũhoro wa show ici citũ na mararia maũndũ me rĩu we ndangĩaririe tondũ ndoĩ orgasm nĩ kĩ, ndoĩ gũkĩ. Akiuga ona niĩ njĩkaga wega mũno, ndio atũire na mũthuri ũtarĩ ũndũ angĩhota, ndarĩ ũndũ oĩ. Akĩnyandĩkĩra message akĩnjĩra, "Niĩ ndĩrenda gũkwarĩria." Agĩkĩ book call, akĩhũra, akĩnjĩra, "Niĩ ngwendaga gũkwarĩria ngwĩre maũndũ macio mũratwĩra ta maka nĩ tũragerera, no tũtirĩ mũndũ tũngĩra, na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ nĩ mũramaria tũkaigua tũtirĩ aika, no kwĩna thĩna gũkũ nja." So ũrĩa ũrona tũgĩtheka kana ageciria tarĩ itherũ tũraruta, nĩ ma kwĩna andũ aingĩ mũno me ihiko-inĩ. Ndakwĩrire nginya hena athuri me mahikanĩtie no nĩ gay, endaga arũme wenzake. It's very devastating. Hena atumia mahikĩte na arenda mũtumia mwenzake, no marĩ o kĩhiko-inĩ, na no tũromona tũgĩthiĩ manyitanĩte kanitha moko, magĩthiĩ kanitha kana magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ. So maũndũ maya mekuo. Rĩu ũyũ wa kamwena rĩu ndikĩũĩ. Wakari egwĩkwo atĩa Ndagĩkĩrage kamwena handũ ha gũgĩkĩra karima. Getagwo kaji. Ihi kana, I mean, okay, kaji nĩ thĩna, nĩ mũthuri thĩna, ti mũtumia. Thong. Nĩ kathong. Ĩ kana mũthuri agĩtiga gũtũrĩkia karima ĩ, Ngai ndakĩgerie. Rĩu tũgũgũteithia atĩa we mwene? Ona ndĩke tũmũ advice, tũmwĩre atĩrĩrĩ, ka atĩrĩrĩ, nĩ atũre thuruarĩ ĩmwe irima. Aikarage rĩu arage ihinda nayo That's solution andũ thũkĩrie nyingĩ rĩ. Mwathani tũiguĩre tha. Kai, Kristo tũiguĩre tha. Rĩu maũndũ maya mekuo. People are going through And the issues. Messages that come thaa ingĩ tũbataraga kuoya break, no nĩ ndĩrathire mahoya ma 21 days of prayer and fasting. Nĩ message iria citũmagwo rĩmwe ũkaigua kĩeha, na tũrenda gũtua ũndũ ũyũ ndũrĩ kuo. No ũrĩa ũmeraga nĩ atĩrĩrĩ, twaga kwaria ndeto ici rĩ, kana wauga ndũgũthikĩrĩria, kana wauga ndũkwario ndeto ici rĩ, kĩhiko gĩaku gĩkũgwa na Ngai atũrĩ arĩ o Arĩ o Ngai. Arĩ o Ngai. Na nĩ ũkamũkora ũcokie ciũria. Yes. Aya, rĩu nao hena angĩ maranjũririe, na rĩu gĩkĩ nĩwe ngwenda ũnjokerie wĩ ta mũthuri. Nĩngũgũcokeria. Tondũ nĩ ndĩroririo, ndĩrarigwo ngũgĩcokia atĩa. Mũtumia ũyũ aroria atĩrĩrĩ, ingĩteithia mũthuri wakwa atĩa, tondũ oka harĩa ĩyo na ti mbarĩ ya kanyakanya, ndiũĩ ingĩmĩta kĩ, nĩ ta mũithikiri wa kũiya. Okaga arũgĩte, ndahutagia, narĩkia no gũkoma na ndaragia na mũndũ ũcio, tũtirĩ twĩciragio twĩ hamwe no tũtirĩ hamwe, tũtidiscussaga ũndũ wa nyũmba, yani mũndũ ũcio, yani okaga gũtu mũtumia ũcio anjĩrire akĩrĩkia atũraga emenete, aiguaga ahũthĩrĩtwo ta ona ti ta mũmaraya, to mũthuri ũcio okaga ndekũmũhutia, ũka akaingĩra, kana nĩ kũmũ kana ti kũmũ, kamata ũguo tu, na ndamerire matige gũcoka gũtũmĩra mata. Akarĩkia agacoka akauma na agakoma na ndakaria, na agacoka gũka rĩngĩ rĩrĩa akenda, na me gĩtanda kĩmwe, no hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ kamũhutia nĩrĩa arenda. Angĩmwĩra angĩka atĩa? Mũthuri ũcio nĩ mũhonoku. Kangĩhonokio karĩ kũnyarirĩka, karĩ kũnyarira mwana. Ndarenda mastori. Okay, aingĩrĩte, athiĩte, aumĩte, athiĩte. Ũcio nĩ mũndũ mũrwaru meciria, ũguga Na psychologically. mwĩyendi. Unajua ndarenda negotiation, unajua nĩ defense yenayo, ndarenda kwarĩrio we thĩna wake wathira. Ndũĩ kwĩna andũ, it is only me, me, Me and I, me and Koguo I, acio nĩo me and I. metagwo narcissists, arĩa mendaga nĩ niĩ. But that is selfish. Mũtumia Aingagĩra ũcio hau waku sure. ũrenda agĩke atĩa? Agĩthiĩ hau nja ahutio nĩ mũndũ ũngĩ, aigue kĩũndũ kĩega, aigue. Gwĩciria nĩkĩo kĩũragwo atĩrĩrĩ, nĩ that's why andũ arĩa madivicaga when you ũraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, especially nginya andũ arĩa nini maratwĩrorera rĩ, nĩ wega kũhikio nĩ mũrataguo, somebody you can discuss with him or her. Mũndũ mũngĩhota kwana. Do you know most of the marriages iria cirakorwo na hau tene, nĩ andũ aingĩ mũno ona nĩ gwĩkora mekorire circumstances ona matiaragia, they don't share, matiaragia. Mũthuri ũcio ndangĩrwo ũndũ, mũtumia ũcio ndangĩrwo ũndũ, so they can't discuss. Wow, it is very sad, eh? Hena ũndũ ũngĩ hihi ũkoretwo ũkĩũria tũkĩ conclude nĩgetha ũngĩenda ku address? Haya, kĩũria kĩrĩa kĩngĩ ingĩkũria na ngwenda ũnjokerie ta mũthuri, ngwenda ũnjokerie ta mũthuri, na nĩ njũĩ nĩ njĩrĩgĩte gũkũria rĩngĩ, is it possible mũthuri gũkorwo akĩ have sex na enjoy na mũndũ atendete? Ĩni, that's how men men That hati was fast. men hatikoragwo na hau, ti ũhoro wa gwĩciria. Mũndũrũme ndakoma na mũndũ tondũ nĩ amwendete. So Na ndiga atĩ nĩ arũme othe, hena ũrĩa wendete, but mũndũrũme rĩ, ndarĩ feelings icio atĩ atumia makoragwo mena ho. Ĩhĩ, mũndũrũme nĩ athiĩ ahingie bata wake, athiĩ kũrĩa arathiĩ. So mũndũrũme nĩ endaga mũndũ? Ĩni. So what's the difference ya angĩthiĩ na mũndũ endete na mũndũ atendete? Mũndũ endete rĩ, mũndũ endete nĩ mekũhota kwenjwo na no amũkinyie harĩa arenda tondũ hena excitement Nĩ ĩyo. gũtuĩka patient. Ĩni, nĩ ekũmũtwara wega kahora, kahiki kau nĩ ũragatwara kahora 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 nginya gakinye. Ũyũ nĩ gũthiĩ mũthiĩte mahenya, mũthiĩte kũrĩa mũrathiĩ. Ũthiĩte ũrĩkĩtie. Ĩni. Aya, hena accusation ĩngĩ nyonete na atumia aingĩ nĩ makoretwo, atumia maigana ũna, mũno mũno aya nini nĩo ndĩrenda ũmarĩrie. Mũthuri waku agĩka kaũndũ kanini ugaga nĩ athiĩ kwĩ mũndũ mũka ũngĩ, okay, nĩ koguo tũraga ũcaragia thimũ Ũndũ ũmwe yake, ngwenda gũkwĩra nĩ ũmĩrore. atĩrĩrĩ, atumia gĩcunjĩ kĩa 99%, mũtumia o wothe nĩ arĩ na gĩtumia gĩkoragwo Kawangware kana Kĩgũrũki. Kisii, gĩkoragwo handũ Kĩgũrũki. ndarĩ atũngana nakĩo, ndakĩũĩ na No ndoĩ rĩtwa. etĩkĩtie, Na nĩkĩo mũthuri akĩingĩra babu thimũ-inĩ ĩgĩtumia kĩrĩa kĩha. No nĩ wega kũrora thimũ ya mũthuri kana ya mũtumia? Ũrarora yake? That's my opinion, yake. Ona niĩ korwo nĩ kũũrio. That's my opinion, nĩ yake. Na kĩrĩa ũracaria nĩ ũkuona. Ta rĩu tondũ nĩ twandĩkanagĩra message nawe na rĩmwe nĩ "Hey, hi dear", ũkũnyita ndie. Ona tiga ũguo, kana rĩrĩ, kana rĩngĩ ũnjikĩrĩka message ũtũmĩirwo Nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ mũndũ ũngĩ. Imagine. Ũrĩa ũrenda nyone. Rĩu rĩ, Rĩu rĩmwe hena mũtumia ũraiga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri wa mũthuri atĩ maeka kĩhiko rĩ, e thĩiniĩ atĩ athugumaga kũu thĩiniĩ. Ũcio mũthuri nĩkĩ ekĩte athugumaga kũu? Ndangĩhota gũthuguma tondũ mũthuri angĩkorwo kĩga gĩake nĩ kĩrũgamĩte ũguo, ririkane mathugumo na semen ciumaga hamwe, ciumagĩra mũberethi ũmwe. Koguo Mũthuri ndangĩthuguma rĩrĩa kĩga gĩake kĩ thĩinĩ. Koguo nĩ nyingĩ Nĩ nacio. Semen ĩna nyingĩ, aiguaga aiguaga. Akauga nĩ gũthugumĩra. Aca, mũthuri ndangĩhota tondũ hau nĩho mũberethi ũrĩa mũtumia nĩwe okay, ndiũĩ kana nĩ possible, kana ndirĩ ndamenya kana nĩ possible mũtumia, but you see, njĩra ya mathugumo ya mũthuri nĩ ĩmwe na njĩra ĩrĩa semen yumagĩra, so it's not possible. Nĩ either nĩ kĩndũ kĩmwe kiumaga, kĩrĩa kĩngĩ gĩkarĩ to hĩndĩ ĩrĩa arenda kũ ejaculate, hahinganaga mwena wa mathugumo, hakageria semen, koguo ndangĩhota, koguo nĩ semen ĩna kwĩna andũ membĩtwo me semen nyingĩ mũno, yes. Okay, nĩ tũ conclude nĩ tondũ ciũria nĩ nyingĩ mũno tũkoretwo tũkĩũrio, na nĩ wega ona ciũria icio cithiĩ na mbere gũkorwo cigĩcoka, nĩ tũrĩthiaga na mbere gũkorwo tũgĩcokia. Hihi ũkwenda gũ conclude atĩa tũkĩrora mathĩna general na mathĩna marĩa ũkoretwo ũkĩona? Well, generally nĩ to nguga ngwambĩrĩria noguo twerana, no tũkorwo tũkĩoneka tũkĩaria maũndũ mamwe makoneka tarĩ maũndũ strange kana nĩ maũndũ matarĩ kuo, no mekuo, na nĩ maũndũ tũrona, na nĩ maũndũ tũraigua, na nĩ maũndũ tũrareherwo na tũgathikĩrĩria. Ingĩenda kwĩra mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ, hena ũndũ ũragerera, hena ũndũ ũiguĩte mũndũ ũngĩ aragerera, hena mũndũ ũcuthagwo o hwaĩ-inĩ nĩ video citũ na Ngũgĩ wa Karanja, nĩ tondũ ithuĩ no ithuĩ solace ĩrĩa angĩkorwo nayo. Kwĩna o macokete manjĩraga aingĩ mũno hwaĩ-inĩ matanakoma mathiaga magathikĩrĩria magĩthekaga, no nĩ tondũ ndaratheka tu, no nĩ ara identify na ũndũ ũcio. Ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndũgakue wĩ ika, ndũgathire nĩ ũndũ ũcio wĩ ika. Maũndũ maya rekei twaranĩrie, rekei tũhingũke. Sexual and reproductive health, njĩkĩte gwĩka ndorete research yakwa na ngona 99% ya ihiko iria cigũaga na iria cianagwa na iria cikũgwa na iria cikagũa, tondũ cigũtũra cigũaga na ingĩ ciũkaga, 99% has everything to do with your sexuality. Ũguo tũtindaga tũkiuga ĩhĩ nĩ mbeca ciatũmire mahenanie, ti mbeca ciatũmire mahĩtanie. Ũngĩka analysis yaku, ũcoke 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 ũcoke, it had everything to do with sexuality, na nĩkĩo tũbatiĩ gũkorwo na discussion ĩno, tondũ sexuality, it goes beyond sex. Sexuality goes beyond intimacy. Ndakwĩrire nĩ ndĩrĩ gũbundithia the eight different types of intimacy iria tũkoragwo nacio tũrĩ andũ, na rĩrĩa tũka understand ũguo, nĩ tũgatiga gũkorwo na ũritũ wa kwaria discussion ĩno. Mwĩroreri, your partner is your friend and your partner should be your friend. Angĩkorwo no mũhote kwaranĩria, aranĩriai, na angĩkorwo nĩ mũrenda gũkĩhonokia rĩ, we nawe ũtahikĩte na ũrenda kũhikania, nĩ ũrabanga ũhiki, anga nĩ ũreka atĩa? Mandũ indo maya muonaga ma Alejandro, tiganai namo. Ingia vitu kwa ground ni different, tauria Ngugi, vitu kwa ground ni different, eh. Mwĩroreri ũyũ mũnini ũrabanga ageciria ni ndakinya kũrĩa ma. Niĩ ndakwĩra kũu ũguo tũgahutanagia. Ũguo thayũ. Mũndũ ũngĩ aranjĩrire atekire atĩ ũmũthĩ ũyũ angĩrwo acoke na thutha, ndangĩgeka ũhiki wa kanitha. Ndamũria nĩkĩ ũhiki wa kanitha wagĩka, akĩnjĩra ni tondũ gũtirĩ mũndũ waharĩrĩria expectations iria ciothe ndarĩ nacio na Ciothe ciagũire thĩ. Na ndecirĩtie niĩ ndahikania stress nĩ ciathira. Niĩ mathĩna marĩa nyonete thutha ũyũ, it is only one year later. Anjĩra niĩ no narĩ korwo nĩ ndaharĩrĩirio nĩ mũndũ ũngĩrwo huko kwa ground vitu ni different. Tũheane gĩtĩo, athuri na atumia, tũheane itĩo, to appreciate kĩrĩa wĩ nakĩo. Angĩkorwo wĩna partner ũkũhutagia ũguo ũkauga, "Mwathani Ngai, Jehova Ngai," angĩkorwo ndũrĩ nake, ũtindaga ũkĩmwĩta ũkahutia harĩa wahutagia kau. Angĩkorwo ndũrĩ nake, rĩrĩa ũkamũgĩa ũgacokia ngatho. But let us appreciate, tũkenere ũndũ ũyũ, na nĩ ũndũ mwega, na nĩ ũndũ mũthaka, na nĩ ũndũ tũraga tũkeneire, na twaranĩrie. Ndũgetĩkĩre gũkua wĩ ika, ndũgetĩkĩre gũkua wĩ ika. Nĩ wendithirie andũ Christmas njega? Of course, of course, of course. Tikio ngũkire na marangi ma Christmas na wake aya ona ndĩrameta tĩ twamera gũkũ gwĩtagwo pareo. Pareo kũrĩa Thika nĩ matũhete Christmas ĩyo. Marangi ma Christmas tũtikĩũĩ nĩ karedi, kagirini na kahoiti. Tikio mũrakĩona ngĩmeremeta ũguo ndĩ tata wanyu wa mũrĩo. Thank you mũno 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 mũno, tondũ Christmas nĩ yakinya, nĩ ihinda rĩa gũkena, nĩ ihinda rĩa kũhingũra ngoro citũ, nĩ ihinda rĩa gũtũngana na arĩa twendete, nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkĩria Kristo aingĩre thĩinĩ wa ngoro itũ na tũre kũu. Ndĩrenda kũmwendithĩria a merry merry Christmas and a happy new year. Ndirĩ sure kana nĩ tũkuonana before new year, hau gatagatĩ ndĩramenya ndĩkĩre ona celebrations. Niĩ celebrataga birthday yakwa mweri mũgima, koguo ngoretwo ngĩ celebrate birthday na ndĩramenya nĩ tũkuonana rĩngĩ. May you have a merry Christmas, happy new year, na angĩkorwo wĩna wĩrirĩria, Ngai arokũhingĩria wĩrirĩria wa ngoro yaku, angĩkorwo nĩ ũtwaranĩte na the will of God. Thank you mũno. Caro, your health coach. Caro, your health coach. Ngai ni matamaka wewe ũgũtuĩka manager wakwa, no ngũrĩhe, no ngwandĩke ũtuĩke manager wakwa. Ĩĩ, na nĩ ũndĩhe wega na ti mbia. Thank you. Enda kũrĩo na kĩ? Nĩ sawa, mahuti ndĩna maingĩ. Mwĩroreri witũ, thank you mũno nĩ support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe. Nĩ we ũsubscribĩte harĩa Caro Your Health Coach, thank you. Angĩkorwo ndũ-subscribĩte thĩinĩ wa YouTube, angĩkorwo ndũthiĩte harĩa TikTok, TikTok, tũraingĩria TikTok, twĩ kũrĩa TikTok twĩ na Ngũgĩ wa Karanja MC na niĩ Caro Your Health Coach. Ũthiĩ TikTok, ũ-like, ũ-follow, ũthiĩ Facebook, ũfollow, ũthiĩ Instagram, ũfollow, ũthiĩ Twitter, ũfollow, ũthiĩ YouTube, kũu guothe njĩtagwo Caro Your Health Coach. Caro Your Health Coach, ũthiĩ follow, subscribe. Ĩyo nĩyo support ĩrĩa mũngĩtũhe, tondũ wona watũkũria na wona twakũra hamwe na onawe ũgĩthomaga maũndũ macio mangĩ, ona ithuĩ no tũrakũra na tũgakorwo tũgĩkota gũthiĩ gũkinyanĩra kũrĩa kũngĩ. Arĩa angĩ nao makoretwo kũraihu maratũtũmĩra ma message mega ma gũtũcokeria ngatho na kĩ. Tũracokia ngatho nĩ andũ a Kenya, tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ a diaspora, na no nyende no korwo ndirĩ tũtirĩ twera mwĩroreri witũ, hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ YouTube-inĩ yakwa kana YouTube-inĩ ya Ngũgĩ wa Karanja rĩ, ũgĩthiĩ kwĩrorera video icio rĩ, if you can, don't skip the ad. Wona wa skip ad, hĩndĩ ĩrĩa wona werorera na wareka ad ĩyo ĩhĩtũke rĩ, nĩ tuonaga ciringi ĩtakinyĩte ĩmwe, na nĩ njega nĩ tondũ nĩ tũteithagia kũhota kũrĩha bill na nĩgetha tũgagĩkorwo na Christmas kega. Koguo rĩrĩa ũrerorera rĩ, if you can, don't skip the ad, nĩgetha ona ithuĩ tũkũrie tũgĩkũraga hamwe. Na angĩkorwo mwĩna kĩndũ mũngĩtwĩkĩria thigũkũ tũtiregete. Angĩkorwo nĩ angĩkorwo nĩ ũkenetio nĩ ithuĩ, ũkwenda gũtwĩkĩria gathigũkũ rĩ, Yes, by the way. because nĩwe gũtwĩkĩria gathigũkũ. Have you changed your number? No, namba yakwa nĩ 0711 621563. Tafadhali, namba ĩyo nĩ ya messages, tondũ ndihotaga kuoya thimũ icio ciothe. Ũngĩkorwo wĩna bata wa kũhũrĩra thimũ, ũnyandĩkĩre ka message na nĩ nyondore. Kwĩna angĩ maranyandĩkĩra, "It is an emergency," alafu ndamũhũrĩra akanjĩra kwendaga kũngeithia. No wega, but that is not an emergency. Kwĩna emergency, but when you text 0711621563, na ũngĩenda gũ confirm kana nĩ yakwa, no ndũmĩre Mpesa, nĩ ũkuona ĩkũruta rĩtwa rĩakwa. Thank you so much. Tugacokia ngatho ona tũkũrĩkĩrio haha, tũkwĩre nĩ wega mũno tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩ-enjoy Christmas. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa support ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũhe, na nĩ ngwĩhoka nĩ tũcotete gũkorwo tũgĩcenjia ũndũ ũmwe kana ũndũ ũrĩa ũngĩ mũno. Tũgagũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte. Tũgakwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wĩrwo nĩ ndathimi cia Ngai. Tũthiĩ na mbere na gũ-subscribe. Tarĩu andũ me mũciĩ rĩ, ndũthiĩ woe thimũ ya arata aku, subscribe Ngũgĩ wa Karanja, Caro Your Health Coach. Tũthiĩ tũtheremete tũtheremete ũguo, na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Tũmere Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you.